Muthiguna muigwatha nituoka mbere-ini ciaku gaturumeka uthingu tukiuga mwathani we mwagiriru amukira ngumo na ugoci Jehova tondu ni ciaku ni thengio gaturumeka uthingu ni undu ogwo twaranite hamwe na ithwe wiki yo mwathani hituku ninge watukinyeria muthenya wa umuthi kwina ingi muno mangirendire gukorwo ho no matina korwo mariho gaturumeka uthingu ithwe ti wagiriru Jehova no gututirira tutirire githithi giaku giatha muthamaki mwega ugaturora na ritho ria thaga turomeka uthingu no kona ni kwagirire tukorwo twi muoyo Jehova tugikiambiriria service ino ya umuthi Ngai ni turetia presence yaku muthamaki mwega tugikiambiriria kiega gitagati kiega mwathani na kirikiriro kiega muthamaki mwega kwina andu mwathani menjira mokite na nigetha mwathani tukorwo twi hamwe nao Jehova haria mari Jehova twakuhoya hiuhie nyariri ciao mwathani na nigetha moke mwathani nigetha turathimiririo hamwe na ni iguru ria murugo Jesu Kristo ariwe mwathani na niwe mwonoki itu twahoya na twetikia. Amen. Praise and worship team. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Geithia iyo guo mwathani akumio. Amen. Aria mekuria thutha matira geithia ndiramenya niki na gutikire na heho. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mko salama? Tara mundu ina red handu. Mundu othe wina red. Wewe na burudio kwirwo ati omwire. Even if it's late, happy Valentine. Irorari muthenya wa andu. Mundu othe wina karedi handu. Ona no godanerwo handu. Ni wocio nake otari mugarurukire mugeithio mwire you are very smart. Kila somebody yako very smart, very smart, very smart. Umuthi ndiramenya kana tuguka ha ithuothe tugocere haha itondo ndona tutaganite muno guku ndika ngomwita inyuothe haha muke turugire haha but I want to see wherever you are reke roho wa Ngai acere tuweke beat kila mtu weka mikono juu kabisa hiyo kabisa hiyo kabisa hiyo
turagoca munene wa nene koguo twiga Ngai uyu arugirwo ti mundu urarugira Ngai ni mawiko maria gwikite urarugira Ngai ni undu wa hotani uria gukuhe urarugira Ngai ni tondu maria hariririe gwika ni megukinyanira ta imagine ukirugira Ngai uria mawakumbire uria ukuheire muoyo uria uramenya nduri gitanda-ini nduri murwaru na kuruga ni uguo turia Ngai munene Ngai munene Ngai uria turaga turia Ngai munene Ngai munene Ngai uria turaga Hey,
to thank you. Lord, we want to exalt you. You are worthy, King of Kings. Studio. In the name of Jesus. Father, we thank you. Father, we exalt your name. You are worthy of our praises. You are worthy of all the honor. You deserve it, oh God. Studio, kayo koreto e mwihokeku. Jesus, you have been faithful. Kayo koreto e mwihokeku. Otolera inyoyo wakwa. Umahendele twamenyanire. Digelira gotwara nawe. Kayo koreto e mwihokeku. Otolera inyoyo wakwa. Umahendele twamenyanire. Digelira gotwara nawe. Weregaiwe. Kayo koreto e mwihokeku. Otolera inyoyo wakwa. Umahendele twamenyanire. Digelira gotwara nawe. Kayo koreto. Nĩguo tũro igokoretwo wĩ mwĩhokeku. Kuma hĩndĩ ĩrĩa Digelira gotwara nawe. Mĩkuru yarika na irĩma cianene. Ngai wakwa ndikanarĩre kuo. Nderũĩra hinya, tuĩka mũndongoria, na ũndeithie gũkwĩhoka. Ona mĩkuru yarika na irĩma cianene. Nĩtwoya Ngai ũgatũteithia. Ngai wakwa ndikanarĩre kuo. Nderũĩra hinya, tuĩka mũndongoria, na ũndeithie gũkwĩhoka. Ona mĩkuru yarika na irĩma cianeneha. Ndeithia Ngai wakwa, ndikanarĩre kuo. Nderũĩra hinya, tuĩka mũndongoria, na ũndeithie gũkwĩhoka. Ona kũrĩ nyuma. Ũguo nĩguo twoiga Mwathani atĩ mĩkuru ĩngĩkarika Ngai ũgakoragwo ũrĩ o hamwe na ithuĩ. Rĩrĩa rĩothe Mwathani twĩ mũhuro wa riũa ũkoragwo ũrĩ hinya witũ na ũkoragwo ũrĩ ũteithio witũ Ngai. Nĩ twagomana thĩinĩ wa nyũmba yaku awa ogetha tũgathe rĩtwa rĩaku tũgũtuge na indo iria ũtũhete mũthamaki na tũgwate kwaranĩria nawe rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngoro citũ nĩ gũkena ikenete Ngai, twamenya nĩ ũtũtuĩte matigari ma mũthenya wa ũmũthĩ, twamenya nĩ ũtũgitĩire mĩtino bara, nĩ ũtũhete gĩa kũrĩa, gĩa kũnyua, gĩa kwĩhumba Ngai, ona ũgatũtirĩra ũthiũ waku mũthamaki mwega.
na maundu maitu makagacira na nikio tuoka rucini Ngai kuga wi mwega namo maria tukwihokeire muthamaki mwega nituramenya muthenya wa umuthi uri Ngai uhingagia ciiraniro uturaga no kiririria iguru ria wihio witu muthamaki mwega o nginya ututu uria wendaga no gatucokia gwaku mucii muthamaki mwega na riu twitikio witu wi hamwe ta kanitha mutheru waku Ngai utheretie na thakame ya muruguo Jesu Kristo nitwetia tha ciaku rucini rwa umuthi ati ungiriganirwo ni wihio witu Ngai no ririkane wira wa mutharaba muthamaki mwega no horo wa gukua wa muruguo Jesu Kristo no horo wa kuriuka ati Ngai no uturirikane na iririkana rieru Ngai na riu tukuoya camba twi thiini waku tuge ni twatuika andu etekereku na kuri we Ngai haruruka ututegere matu muthamaki mwega utuigue na ithuĩ turirikanwo niwe na riu ni tukuga kuria wikaraga muno Ngai ni gutheru na gutire wihia na twanyita no hamwe na araika aku na mbuto ya matu-ini muthamaki tugithathaia ritwa riaku tukiuga guthera niwe Ngai no theru nĩrĩo rĩtwa rĩaku Ngai no thingu nĩguo mũtugo waku muthamaki mwega ugacoka ũgatũririkania atĩ ũmũthĩ tha ciaku nĩ njerũ Ngai gĩtũiguĩre tha baba muthamaki mwega ririkana kanitha waku harĩa hothe wagomana Ngai mahoya ma andũ aku metĩkĩrĩke muthamaki mwega araika aku moe mahoya maitũ na matega maitũ Ngai magukinyerie kũrĩa we ũrĩ muthamaki mana tari mutarariko mwega Ngai nawe uringwo nĩ tha no tuhingirie ciugo ciaku nĩ twahoera kanitha witũ harĩa hothe warũma Ngai kuma ũtongoria ũrĩa mũnene mũno muthamaki nginya ũtongoria ũrĩa ũnyihiru mũno thĩinĩ wa kanitha ũyũ Ngai ndungata ciaku cirorathimwo nĩwe mwathani maroekwo maũndũ mega nĩwe Ngai makoragwo meamũranĩtie na maũndũ mothe ogetha magũtungate muthamaki mwega na tondũ marĩ o mũhuro ũyũ ũkoragwo nĩ mathĩna na mĩtangĩko Ngai nĩ ũngĩmaitagĩrĩria maguta maku rĩrĩa andũ aku megũtungata naguo riri waku ũkoragwo thĩinĩ wao Ngai na ithuĩ tũrĩ andũ aku rĩrĩa tũgũtongorio nĩwe Ngai heaga ngoro citũ wathĩki heaga ngoro citũ kwĩnyihia muthamaki mwega nigetha urumwo ukagĩaga nyũmba-inĩ yaku namo maguta marĩa weranĩire kũrĩ Harũni Ngai makanyũrũrũka gũkagĩa ũtugi waku gũkagĩa ũtana waku thengio nĩ bũrũri wa Kenya mwathani twaũneana na kũrĩ we mĩhaka yothe Ngai twĩkĩrĩte na ĩtarĩ ho Ngai ũrothamaka igũrũ rĩa andũ aku tũrĩ ta kĩũngano gĩkĩ twetie thayũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ mwathani twetia kĩrathimo kĩa mbura Ngai ũturĩrie mbura mĩgũnda ya andũ aku Ngai ĩciare maita na makũmbĩ ma andũ aku Ngai maiyũre na ithuĩ tũkaririkanaga gũgũtuga na gũtuga mũndũ na ũrĩa ũngĩ Ngai andũ aku arĩa othe me bũrũri-inĩ ũyũ mwathani na makĩria arĩa metanĩtio na rĩtwa rĩaku arĩa makũmathaga kũrĩ ũtukũ na kũrĩ mũthenya Ngai marathimĩre mawĩra mao marathimĩre kũrĩa mandĩkĩtwo Ngai nacio ciana ciao na mĩciĩ itũ muthamaki mwega ĩiyũrage riri waku Ngai tũkauga ithuĩ twĩamũrĩire Jehova kũna nĩ tũrĩonaga wega waku thĩinĩ wa bũrũri ũyũ Ngai mathĩna na mĩnyamaro nĩ matũgagĩrio mwathani no tũrĩ ta kanitha nĩ twamaiga rungu rwitũ Ngai na twatũgĩrio ũnene waku twatũgĩrio wega waku Ngai twetia kĩrathimo gĩaku Ngai ithithi cia andũ aku cithere muthamaki maiyũrwo nĩ wega waku tũkenerere gũkorwo mũhuro wa riũa mahinda maya waneka ciama cia kũhonia na cia kũriũkia andũ Ngai nĩ twetia hinya ũcio rĩngĩ Ngai na tondũ nĩ ugaga twagĩa ngwatanĩro mwathani nĩ ũrĩkaga andũ aya twĩ gũkũ mwathani twĩkĩre arĩa tũgwetereire nĩ tondũ wa mĩciĩ mwathani ũtũririkane arĩa tũgwetereire nĩ tondũ wa matho witũ mwathani ũtũririkane nacio ciana iria ũtũheteire ta kĩrathimo na wĩra waku Ngai twacineana na kũrĩ we muthamaki atĩ ũngĩringwo nĩ tha no ũngĩtwenda Ngai no ũtwereherie gĩkeno kĩa ũhonokio
na ithuĩ tũkenage nĩ kũgĩa ngwatanĩro nawe. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa mũheani wa kiugo mũthenya wa ũmũthĩ. Kiugo gĩaku ona tũgĩthomerwo nĩ athomi Mwathani, ũrokĩhe muoyo matũ-inĩ maitũ, na gĩkĩ gĩa ngoro-inĩ citũ Mũthamaki mwega kĩrirũke na hinya mwerũ. Kiugo ndarĩ gĩa gũtũhe Ngai, maũndũ mothe maumanaga na kũrĩ we. Mwerũhĩrie meciria, rathima mũgambo wake Ngai, Ũtatũ Mũtheru ũrogia igũrũ rĩake Mũthamaki, nake auge ũrĩa we ũkwenda tũigue, na ithuĩ tũgwathĩkĩre Mũthamaki. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kĩrĩa twĩ nakĩo mĩhuko itũ Ngai. Tũririkanie atĩ tũtingĩgũtongia na gũkũhe Ngai, no tũngĩrehe nyũmba-inĩ yaku na wamũkĩrie magongona maku Mwathani mamamũkĩre, ciana ciaku no cihũne, ciana ciaku no cithereme. Twehererie ũkarĩ wa gũgũtanaha Ngai, twehererie kũnyihĩrwo kwa meciria Mũthamaki, twandandũre meciria, tũmenye we nĩwe ũtũheaga, na we nĩwe ũtũtũgagĩria, we nĩwe ũtũgitagĩra kũrĩ ũtukũ na kũrĩ mũthenya, na rĩrĩa riũa rĩara we nĩwe kĩĩruru gwitũ Ngai. Tũteithie kũririkana Mũthamaki atĩ ũkoragwo ũrĩ mwĩhokeku kũrĩ ciugo ciaku na kũrĩ ciĩranĩro ciaku. Marĩa twĩhokeire no manini, no kaingĩ nĩ tũremagwo kũhingia Ngai. Tũiguĩre tha, ũtũririkane tũrĩ ta kanitha, tũrirũkĩre mwaka ũyũ, tuone wega waku, tũkenerere ũtungata, ona tũkenerere gũkaga nyũmba-inĩ yaku. Twagomana haha rũcinĩ Ngai tũkĩhoya riri mwerũ kũrĩ kanitha waku. Ndũgetĩkĩre kanitha waku ũnyararwo kana ũnyararithio. Twerũhĩrie hinya waku Mũthamaki mwega. Na rĩu Ngai arĩa othe maumagaraga gũtwara kiugo gĩaku kũraya na gũkuhĩ Mwathani, ũrotũmaga magetĩkĩrĩka, nakĩo kiugo gĩaku gĩgaciaraga maita, nayo nyũmba yaku ĩkagĩa ciana cia wĩtĩkio. Nĩ thengio Ngai nĩ amu twagwĩtĩkia nĩ ũgũtũũra wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Na rĩu tũkũnyiha twĩ nyũmba yaku Ngai, o getha waranĩrie na ithuĩ, tũkĩririkana arĩa me mathibitarĩ ũmahonie, arĩa marathiĩ na bara Mũthamaki ũmahe tha cia thabarĩ, na endwa aitũ arĩa me kũraihu na gũkuhĩ Ngai ũmeke wega. Twaria na twagwatanĩra tũkagoca rĩĩtwa rĩaku. Nĩ thengio Baba, nĩ thengio nĩ marĩa mothe wĩkĩte, nĩ thengio nĩ mawĩira marĩa andũ aku menamo Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, ona arĩa magwetereire tondũ wa mawĩira merũ Mũthamaki, no ũgũka na nĩ ũkũhingia. Tũhe wetereri twĩ thĩinĩ waku. Na rĩu Ngai tũkwĩneana harĩ moko maku na harĩ Ũtatũ Mũtheru, tũkiuga tũrĩ hamwe ta kanitha ũrĩa watũrutire kũhoya tũrĩ thĩinĩ wa mũrũguo Jesu Kristo, atĩ tũkuga Ithe witũ ũrĩ igũrũ, wĩkagwo gũkũ thĩ, tũtũrĩtwo kwĩ igũrũ, tũmũthĩ ciaku tũigana, na ũtũũre mehia maitũ, o ta ũrĩa twagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no ũtũhonokie ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Tũhũrĩrei praise and worship rũhĩ, tũhũrei rũhĩ rũmata. Ngai nĩ mwega, Ngai nĩ mwega, kaĩ tũrĩ amaku na hĩndĩ ciothe. Mũndũ nĩ acenjagia. Ta rĩu tũrĩ weekend ya Valentine, nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ marerirwo nĩ mendetwo, na angĩ marerana nĩ mendanĩte. No ngwenda we ũreranire nĩ wendanĩte rĩ, ciugo icio ciĩko iria irarũmĩrĩra thutha ũcio rĩ, nĩ iraringana na ũrĩa ũreranire hihi? Yenda twĩcirie ũhoro wa wendo wa Ngai witũ. Ngai witũ atwendete hingo ciothe, ona okorwo tũtiguaga agĩtwĩra nĩ atwendete. Mawĩko marĩa atwĩkaga nĩ ũira mũiganu. Atwendete hingo ciothe, atekũrora mĩthiĩre itũ, atekũrora ũrĩa twĩkĩte, no nĩ atwendaga hingo ciothe. Rekei marĩa tũraigana tũnua twitũ tũkarũmĩrĩria na ciĩko. Tũkũigua tũkĩinĩrwo nĩ kwaya itũ. Karibuni sana.
dhamana kwenye nyumba. Vitu vyote nyumbani ni vya dhamana, ni vya dhamana kwenye nyumba. Kila chombo kina kazi ya kufanya, ona ya dhamana. Vile mwili una viungo vingi, kila kiungo kina kazi yake, na kila kazi ni ya maana kweli. Kwa hivyo kwenye chombo cha maana nyumbani mwa Kristo kuna watu wengi, kila mmoja ana kazi yake. Wahubiri, waimbaji na masemaji, kila kazi ni ya dhamana mno. Utoaji wa sadaka, fungu la 10, kila kazi ni ya dhamana mno. Kusaidia yatima nao wajane, kila kazi ni ya dhamana mno. Nyumbani mwa Kristo kuna watu wengi, kila mmoja ana kazi yake. Wahubiri, waimbaji na masemaji, kila kazi ni ya dhamana mno. Utoaji wa sadaka, fungu la 10, kila kazi ni ya dhamana mno. Kusaidia yatima nao wajane, kila kazi ni ya dhamana mno. Nyumbani mama kuna kazi nyingi, lakini watendaji ni wachache. Tumikia Bwana kwa moyo wako, usiogope sababu ni ya dhamana. Dhamana, kazi ni ya dhamana. Thank you muno kwaya witũ kwa gũtũinĩra wega ũguo na mwĩ smart mũno. Neema District, karibuni. Neema. Neema District ukai muhande mbegu mbere ya kigongona kĩanyu. Ukai muhande mbegu mbere ya kigongona gĩkĩ kĩanyu. Neema District ukai. Tukuria kanitha turugame ni undu wa ndungata ici cia Neema District mona ni wega moke kigongona-inĩ kĩao
na mahade sacrifice yao kigongona giki ni kiaragia gitetagira andu ake ni kirugamaga na andu hindi ya mathina hindi ya gikeno hindi ya maundu mothe mega. Mwathani wa iguru, Mwathani mwega, we watumbira muhianiro waku. Ino ni district ya Neema Mwathani, maraikarire thi marauga na marona ni wega moke kigongona-ini giki Mwathani wa maheire. Na niguo Mwathani Ngai wa matu-ini moke marathimo niwe Jesu wa matu-ini tondu irathimo ciaku ni nyingi. Ithuĩ Mwathani tukwaria kuringana na uria Mwathani waragia na ugite thiini wa ibuku riaku Mwathani ria Ruthu 2:11-12. Nake Boazu akira Ruthu, ni uite bururi wanyu no gatigania ciaraguo no gatiga nginya bururi waku na riu ugoka bururi wene. Na tondu wa kwihitha mathagu-ini ma Ngai ni ukurathimo na kiria giothe wirigirire kugia ni ukugia. Waria na twandikiria oguo Mwathani eraniire. Mwathani aririe na akira Ruthu, noguo twaria ni undu wa ndungata ici cia Neema, ni undu wa gutiga maundu manyu na mukagaya ni tondu wa Mwathani. Mwathani aromuhe nyingi, Mwathani aromurathima, Mwathani aromukenia, Mwathani aromuturia wega-ini wake. Mutikanage, mugiage na nyingi na mwagiage na ciana cianyu na cia maundu manyu mothe. Ngai aromuhe, Ngai aromukenia, Ngai aromutuga, Ngai aromukenia maundu-ini manyu mothe. Murogia, murotonga, matura kwa Mwathani matuko matari muthia. Oguo niguo Mwathani arauga. Gwatai kirathimo kia Ngai na mwigwatire nakio na muture nakio hingo ciothe thiini wa ritwa ria Ithe witu na ria Muriu na ria Roho Mutheru. Ici mbegu iromera, irociara, irotwika Mwathani Ngai cia matu-ini cia gukugocithia kuria guothe uri Mwathani. Igua mahoya maitu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Mwathani twahoya na twetikia. Amen. Gitio wega riri ni ihinda ria kuhoera ciana na tugutongorio ni Elda Sharagu. Pokeeni baraka za Mwenyezi Mungu imfuate. Wega wa Ngai uromuma thutha na mbere na mwena na mwena. Murorathimo ni Ngai, muregwatira irathimo cia Ngai itari kiaha kana maithori. Amen. Elda Sharagu. Bwana asifiwe. Turehe ciana na iria ikwota guka ciuke, iria ci guku iciru ciuke ha mbere, aria mena manyina marehwo tuthare mathaa. Tena aciari maikaite na ciana murehe please, muonie arehe kirathimo. Rĩrĩa Jesu agacoka agĩre manage na manage nĩo andũ arĩa anakũra mathera ta njata lotaya kĩwarie noguo maga Kanitha turugame. Ngai mwega na muigua tha tuka mbere yaku. Miaraho miega tugucokeria ngatho na tugukenera Baba. Tugukenera ni kihogi kia moyo tuhete makiria giki gia ciana Mwathani. Hindia tuona thuna ona hindia tuona njau nitumenyaga kururu ciaro rwa ruciu. Ici ni ciana uheanite Baba. Ngai mwega turi tuhete Mwathani ona ithu turi wira wa moko maku. Oguo Mwathani werire Jeremia no amwe mbere obukite nda ya nyina. Niguo ciana ici ona aria angi meteire guka thiini wa thi ino. Mwathani mahoya maitu ni maya Mwathani, itikira aria mendirite ciana, family iria irite ciana tuke wa kumahe. Ona aria marenda cia nyina Mwathani tuke wa kumarathima makore mendetwo noe ona mairigire Baba Ngai mwega. Aya urikitie gutuhe Mwathani membere itu ya kigongona ona tukaririkana aria angi mari Sunday school Mwathani itikira gutwana o Mwathani. Nike Mwathani undu uria ubangite thiini wa you accomplish niguo Mwathani utuka wa ukinyanira Baba. Mahoya maitu rucini rwo muthi ni magutungatire gukira atwana gutungata. Mwathani marakinyanira na mathie kunene gukira kuria twanathie magigutungatira Mwathani maragirirwo ni maundu ona gukira twanagirirwo Baba Ngai mwega. Twamathirira wega waku Mwathani mabataro mao heana
tukiririkana kwina moritu no mothe mwathani ugutuika wa kumakinyaniria tondu wendi waku ni ukuhinga thiini wa ciana icio mwathani twamathirira wega waku utule iguru riao mwathani na ithuĩ twerekereria kũrĩa mwathani gũtũrathima na nĩguo mwathani tũtuge kĩonereria kĩega gĩa ciana ici na mwathani tuonage mabataro marĩa mabataragio nĩ ciana ici mwathani na tũhe gũtwĩtĩkĩtie nĩ watũigua rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo tũhana twetĩkia amen. Santi Elder Sharago nĩ ihinda rĩa kwanĩrĩra maũndũ marĩa me mbere itũ tũgĩtongorio nĩ Elder Joel. Bwana asifiwe kanisa. Nisalimieni, Bwana asifiwe. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Kwa niaba ya mchungaji wetu, the Council of Elders, Chairman wa LCC na the LCC, nachukua hii nafasi kuwakaribisha wale wako online, wale wanatufuata katika mitandao yote ya PCA Oceani Church, na nyinyi pia ambao mmefika hapa, karibuni sana tunapoendelea kumwabudu Bwana. Kama ni mara yako ya kwanza kusoma nasi, ningeomba tafadhali usimame tuweze kukukaribisha. Agikoro wi mugeni, tafadhali dahoyo rugame ndio tukukaribishe. Tuko na mgeni, tuko na wageni, inakaa wote ni wenyeji. Naomba wanakwaya watukaribishe. Karibuni wote kutoka kwa Herald Board. Leo wale wako on duty ni Lea Masharia na Esther Kimani. Wako Lea Masharia na Esther Kimani. Mimbi wako within, ukiwa na shida yote, ukiwaona utapata kusaidiwa. Kutoka kwa PCMF, wanaume wote wanakumbushwa na wanaombwa every Monday kuanzia kesho fellowship yao 1:00 hapa kwa kanisa. Hii ni wanaume wote. Kutoka kwa Boys and Girls Brigade wanatujulisha ya kwamba next Sunday watakuwa na Paris exchange program hapa kwetu. Kutoka kwa Christian Education wanatujulisha ya kwamba wako na Learners Education Tour ya Form 4 Leavers ambao itakuwa tarehe 26 26 mwezi huu. Watavisit pale Thika, watakuwa Thika Toyota Motors, wataenda pia Cascade Institute, Tips, Mount Kenya University, na malipo ni 107. Hii ni kwale watoto wamemaliza Form 4 na sio wa kanisa hii peke yake. Kama uko na rafiki, uko na ndugu ama dada na uko na mtoto ambaye alimaliza Form 4, tafadhali unaombwa umjulishe, na pia hao wote wanaombwa kujiandikisha kwa treasurer wa Christian Education. Gladys ni mwenye anatuongoza, ama pia ukiona the youth coordinator Kahala pia utajiandikisha kwake na 107. Trip itakuwa ya 26th, that is next week on Thursday. Kutoka kwa parish yetu ya Oceani ni kuwa leo tutakuwa na parish theme lounge na itakuwa hapa kwa kanisa letu Oceani leo saa 9 kamili.
tunaombwa leo hatutakuwa na maombi ya mitaa kwa ajili ya the theme lounge ya parish, na grupu zote zinaombwa ziwe katika mafasi yao rasmi kama vile Women's Guild, PCMF, tuko na Church School, Boys and Girls Brigade na wale wengine wote. Pia tunajulishwa ya kwamba tuweke masaa yetu ya kuanza ibada ya kwanza 8:30 na ibada ya pili from 10:30. Wakati wowote tunaweza kuwa tunaanza 10:30 quarter to 11 tuwe tumefika, ndio tunaweza kuwa tunaanza hapo. Nitamalizia kwa kutangaza ndoa, na sijui kama Amos yuko. Amos ako pale nyuma. Tunawatangazia kwamba Bwana Amos Wachira Muthee, mshiriki wa kanisa la PCEA Sosiani, parokia Sosiani, na ambaye anaishi Kayole, ana kusudi la kufunga ndoa na binti Cynthia Waluguru Githae, mshiriki wa kanisa la PCEA Judea, parokia Sosiani, na ambaye anaishi Umoja. Kama kuna mtu yeyote ambaye angelikuwa na kizuizi ama habari kuhusu kizuizi cha ndoa hii, hapaswa aseme wazi na afafanue wakati wowote kabla ya ndoa hii kufanyika. Kama hakuna kizuizi, hao wawili wataendelea mbele na kufunga ndoa siku ya Jumamosi tarehe 22. Hiyo ni Jumamosi ambao inakuja saa 5 katika kanisa la PCEA Sosiani Church. Hili ni tangazo la mwisho tarehe 15 mwezi wa 2. Mungu na awabariki hao ambao wanatarajia kuungana katika ndoa hiyo takatifu kama ilivyo desturi ya Wakristo. Ni mimi mchungaji wenu pamoja nanyi Reverend Albert Gikonyo. Pia kwa niaba ya Amos, mwalimu wetu wa Church School, na nimemuona pale ako na mtoto, ni mtoto wa Church School kwa ajili ni mwalimu, anatualika harusi yake Saturday Jumamosi ambao inakuja. Na pia kama ungekuwa na kitu ya kuwabariki nao kwa ajili bando hawaja meet budget yao, ukitoka pale nje kuna meza iko pahali pale na utaweza kupeana. Mengi chairman atatuambia tukimaliza. Bwana awabariki. Amen. Thengio muno Elder Joe. Nitukuigua tugithomerwo mathoma maitu marumaniriire. Ithoma rĩa mbere rĩkuma the free 139 1 to 6 tugithomerwo ni Charity. Ithoma rĩa kerĩ rĩkuma Mathayo 10 29 to 30 tugithomerwo ni John Kimani. Mwathani agoshwa. Ithoma ritũ rĩa mbere rĩkuma the free 139 kurutia kamuhari ka 1 nginya 6. Psalms 139 1 to 6. Na mũngĩkorwo monete no twambĩrĩrie. Jehova gũthuthuria nĩ ũthuthurĩtie ũgakĩmenya. We nĩ ũmenyaga ũhoro wakwa gũikara thĩ ona gũkĩra. Ũkoragwo ũkũra-ine itaranio ciakwa ũrĩ o kũraya. Ũthũngũrũraga kũgenda gwakwa ona gũkoma. Ũgakĩmenya ikĩro ciakwa o ciothe. Amu gũtirĩ kiugo kĩngĩkinya rũrĩmĩ-inĩ rwakwa gĩtamenyekete nĩwe kĩrĩ gĩothe, we Jehova. Nĩ kũhingĩrĩria ũhingĩrĩirie na thutha ona mbere, na ũgatũũra o ũnjigĩrĩire guoko. Ũmenyi ũigana ũũ nĩ wa magegania. Nĩ kũngĩra ũngĩrĩte ũrĩ o igũrũ igũrũ. Ndũngĩkinyĩrĩka nĩ niĩ. Mwathani arathime ithoma rĩake itheru. Nĩ ngũmũthomagĩra njĩtagwo Charity Gĩtarĩ. Ithoma no rĩrathiĩ na mbere.
Ithoma rĩa kerĩ rĩkuma Mathayo. Mathayo nĩ 10 kwambĩrĩria mũhari wa 29 nginya wa 30. Na arĩa mateithagio nĩ namba cia magũrũ-inĩ nĩ wega kũcimenya. Nĩ 1,116. Na angĩkorwo nĩ muonete nĩ wega no twambĩrĩrie hamwe. Githĩ tũnyoni twĩrĩ tũtiendagio thendi ĩmwe, natuo gũtirĩ ona kamwe kangĩigua thĩ ithe wanyu atoĩ. Gũtirĩ kangĩgwa thĩ ithe wanyu atoĩ. Rĩu nĩrĩo ithoma ritũ, no cio kũmũthomagĩra nĩ Kĩmani wa Maina, mũthuri mũhonoku na mũrekere mehia nĩ Mwathani. Tuhurire athomi aitũ rũhi rwega, nĩ matũthomera wega. Nĩ tũkũ welcome mũhunjia witũ na rwĩmbo ngwĩheana harĩ Jesu. Studio ngwĩheana harĩ Jesu, na praise team mũtũtongorie. Tuinene biũ harĩwe Jesu mũhonokia witũ. Na gĩthomo gĩkĩ gĩa kerĩ tũrenda gũgwĩta na gũkwĩhoka na gũkwĩrĩgĩrĩra ati ya kwamba Bwana utakubali mbingu ikafunguka na ukashuka na uwepo wako, ili Bwana tukasikia neno lako utakavyo. Naguo roho wothe wa kũũmia gĩthomo, roho wothe Mwathani ũngĩũmia gĩthomo gĩkĩ, nĩ twaũrega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani Jesũ Kristo. Tuga Mwathani we ũke warie na warie hamwe na ithuĩ na ũtũrathime ũrĩa we ũkwenda. Mũtugo wa ũrĩa mũũru nĩ gũthararia andũ aku makĩigua kiugo. Mwathani nĩ twaga kanya ka mũtugo ũcio. Jehova Ngai nĩ ũkwaria ũkawarie rĩu. Nĩ ndĩrũmĩrĩrie ĩno ũmĩrekereirie. Jehova Ngai mĩrekererie kũrĩ andũ aku, na nĩgetha Mwathani ĩtũtare ũrĩa we wendete gwata mahinda maya. Nĩ tũgũkwĩrĩgĩrĩra na tũkwĩhoke. Ũka ndagĩka iria nini tũkwaria nawe Mwathani, Jehova Ngai ĩtĩkĩra tũtikaume ũtheri. Nĩguo tũtikĩte nĩ watũigua o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani Jesũ Kristo mũhonokia witũ. Baba twakuhoya na twawĩtĩkia. Hallelujah. Nitangulie na kusema nigenete mũno nĩgĩkorwo gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Ona kanya gaka ũka kwaria ndũmĩrĩri ya Ngai
Nicokia ngatho tondu wala maikarire thi magithondeka program makana wega njarie ohoro wa ngogene ya baba koga Jehova Ngai amarathime nĩ tondũ arĩa marĩ online njĩtagwo Joseph Ngwanjirũ wa Maina na Jesu Kristo nĩ mũhonokia muoyo wakwa no kuga nguga gĩthomo gĩkĩ nĩtũharĩrĩirie na nĩ kũmũkinyĩra ũrĩa Ngai atũteithĩtie kuo nĩ nguũria mama Mbũ ũkogeithia andũ ndũmĩrĩri ĩno tũrarehe nawe ũkogeithia andũ ũkomageithie tũthiĩ na mbere kuja ukasema hai ili neno tumeombea pamoja. Bwana asifiwe kanisa. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Mrs. Kujiri, nimeokoka, Kristo ni Bwana, nampenda Yesu. Hata nyinyi nawapenda sana. Karibuni msikie neno la Mungu. Amen. Na wewe ukuwe na baraka ya Mungu. Amen. Hallelujah. We thank God. Andũ a Ngai mahinda marĩa nderirwo nĩ ngũkaga kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũmũthĩ nĩ ndoririe Ngai akwenda njũke njuge atĩa na akĩhe ndũmĩrĩri ĩrĩa aheire akĩnjĩra thiĩ ũmeere andũ akwa nĩ a bata mũno. They are of great importance to me. And I care for them. Tukianzia mwaka, the year is very new. Na leo Ngai oke arekererie ndũmĩrĩri ĩno. Rĩu ndamũhoya amĩrekererie na hinya gũkĩra ũrĩa arekereirie Gĩthũngũ. Gĩthũngũ reke njuge na ũira kiuma kiumo. Anga ilikuwa imeshikana sana, kulikuwa na ugumu, anga ilikuwa imeshikana sana, lakini kwa wakati huu niko na uhakika anga imeachiliwa. Lile tukile praise and worship, wakati huo ndio nisikia anga imefunguka. Reading word yuma thini wa kumifukulia Hebrews chapter 4 verse 13 ile kugaga ati Hebrews ndimenyekaga no andikire Hebrews tutukũringana na ũrĩa Paul andĩkaga mabuku make ũrĩa andĩkaga akauga endwa na arĩ a ithe witũ arĩa mũrĩ kũna. Ibuku rĩrĩ rĩtirĩ maũndũ ta macio, nĩ rĩrigaga no meciria nĩ Paul andĩkire na nĩ andĩkire atuĩkaga ndarĩ mũrũmĩrĩri wa Jesu ona ndarĩ wa arutwo wake, no Roho wa Ngai nĩ amũteithirie akiuga atĩ Ngai we wonaga ritho rĩaku rĩonaga kũndũ guothe na gũtarĩ ũndũ ritho rĩaku rĩkoragwo rĩhithĩtwo. Akiuga ũguo ritho rĩa Ngai rĩonaga kũndũ guothe na gũtirĩ kũndũ rĩkoragwo rĩhithĩtwo. Nake Daudi thĩinĩ wa thaburi ĩno twathomerwo chapter 139 Daudi akiuga atĩrĩrĩ, nawe Ngai nĩ kũnduĩria ũnduĩragia, nĩ kũndeithia ũndeithagia, mĩthiĩre yakwa nĩ ũmĩmenyaga, ngĩũkĩra ngĩkoma ona ngĩũkĩra, itanaria mũgambo o wothe nĩ ũkoragwo ũĩ ũrĩa niĩ ndĩkorwo ngiuga, ngakĩhana o ta mũndũ ũrĩ igoti-inĩ ũrĩa ũthikagĩrĩrio mwario ũrĩa wothe araria, itua rĩake o rĩothe agakorwo akĩmenyeka. Ũguo nĩguo Mwathani ũkoragwo ũhana. Andũ a Ngai, ndũmĩrĩri yanyu nĩ ĩno, kana ndũmĩrĩri itũ nĩ ĩno: Ngai ũrĩa ũĩ maũndũ mothe. Niĩ ndĩretera kũigua amen. Kamũrendaga mũndũ ũrathioma ndathioma makoiga amen. Twĩtie thiomi tondũ korĩ ndathioma mũngiuga amen. Atĩ Ngai ũrĩa ũĩ maũndũ mothe, atĩ gũtirĩ ũndũ orona ũmwe ũmũgĩtagĩra hinya atoĩ, gũtirĩ ona ũmwe atoĩ. Daudi akiuga atĩrĩrĩ, atĩ ngoragwo hana
mundu orathie arithitio niwe mundu urarekondwo uria arauga meciria make uria arauga matua make uria arauga na ciugo ciake ciothe iria araria. Chapter second reading nitugucithia hamwe ciothe. Second reading nä uga atiriri ati nayo nyoni imwe ri ithi tutikire bata gukira nyoni ati nyoni imwe nayo ri yendagio 1 penny ndathoma ngona ikinjira uhoro wa 1 coin coin iria ciarĩ cia tene rĩu tene wa mbere itũ tiga mang'otore marĩa marĩ kuo nginya ma 5 cent arĩa nĩ ndakwenda 5 cent na 10 cent ndĩngĩ kũmatekoria 10 cent tiga icio ona athi gũkĩra ũguo mandĩko makuga atĩrĩrĩ ona nyoni ĩyo yathĩ mũno ũguo rĩ ĩwendio kĩng'otore kĩmwe rĩ igĩrĩ cikendio ing'otore igĩrĩ rĩ ndathomaga handũ hangĩ hakanjĩra atĩ mwendia wa nyoni ici akĩendia nyoni 5 rĩ akĩendia nyoni 4 rĩ nyoni ĩmwe nĩ ongagĩrĩrwo nĩ kuga atĩ ũguo nyoni icio nĩ ciahũthĩtio mũno kata ũguo nyoni icio nĩ ciahũthĩtio mũno no rĩrĩ nyoni icio ona cirĩ kũrĩa irĩ rĩ mandĩko marauga atĩa ona cirĩ kũrĩa irĩ nyoni icio kũrĩa cirĩ igũrũ rĩ atĩ gũtirĩ yumaga igũrũ ĩgoka thĩ ĩgakua Ngai atoĩ ĩkarandi ground ũguo ĩgakua atĩ Ngai atoĩ tũrĩ na Bible study online Bible study na twagia nake ndaigua ahuti horo ici no nyoni ici ndamenya ndikwaria horo wa nyoni tondũ gĩthomo kĩa ũmũthĩ ndikahingũre no akanjĩra tũrĩ bata gũkĩra nyoni marĩkũ nĩguo maratĩra iyo ĩrauma kĩng'otore kĩmwe rĩ ati ndĩkuaga mũrithi wayo atekĩra atĩa atoĩ atĩ ndĩngĩringa thĩ koguo nyoni ĩno rĩ nyoni ĩno ĩkĩrwara Ngai nĩoĩ ĩkĩrwara nyoni ĩno ĩkĩhũta Ngai nĩokĩte atĩa Ngai nĩoĩ ĩna ithuĩ rĩ tũtikĩrĩ a bata gũkĩra nyoni andũ a Ngai mwako ũyũ ũrĩ mwerũ o ũguo ndoka kũmwĩra atĩrĩrĩ tũrĩ a bata gũkĩra nyoni ati maandĩko makuga ati verse 30 ĩyo ndĩnathoma nĩ mũthomi naimo nake Ngai nĩ oĩ rũcuĩrĩ rwitũ rwa mũtwe ona mũndũ angĩthoma mathĩna make mothe rĩ no maigane njuĩrĩ ciake mathĩna make tondũ mũndũ kwamba arũgame auge thĩna wake auge arĩ ũhoro wa ciana ũrĩa irarema katiguo arĩ ũhoro wa ciana ũrĩa cirarema atari auge economy uria ithukite wira mero uria mathukite atare aria mamuthuire thu ciake no kwitike kinya 10 koguo mathina macio mothe turatara ri mandiko magatwira atiriri ati nioi njuire citu ciake koguo ri na njuire citu cia mutwe ri itikirite mathina maitu andu a Ngai ni ikirite mathina maitu katugui mathina maitu ni makiritwo ni njuire citu cia mutwe tukirwo atiriri ni tondu oguo ri tutwike andu a kuhorera tu hari mwathani tutwike atia ciana ciarema na mundu ndaga akahunjita kahunjitari ng'ano ciana ciarema ruta wako tutumuri umuthi tuthie kanitha maitha ajira tadini no thie ha unity itakereka guthikura ndenda guthie ha dadi tuthie wacha bini fienda huko wacha nipande Mungu hapa unity mathira maria turagerera ri matigana njuiri citu cia mutwe ni manini muno wira uria uratara uthiete thiri ni kuri mundu utari na ha kuroka tiga we urateta wira waku wiki he mundu ranjirire wira wake ni kurikana haria riu kinyite arecide kwa kwendagia indo na itiro adage na wholesale nikaba alega gakumi oko kindu nika 500 akugurite 480 hata akwenda 550 kafedi for 500 adina ke na wholesale no riri
ona hindi okumite oguo kumite wira umite oguo ri ona wathie hurusiro ri umuri oki ona hurusiro ni muumire otogo nditiro ekete atia otogo nditiro omeirwo ona hurusiro noguo omeiru uguo niguo kuhana urero watiriri ni tondu wa macio mothe turagerera ri na mwaka uyu kuria turerekeire turi kiambiriria kia guo ri tuhorere hari mwathani uria ui maundu maitu mothe God an all knowing God uria uramenya ukirwara imagine ucio uramenya nyoni ikirwara ri iguru icoke haruke we nawe ri nduri wabata kuri nyoni amenye ukirwara nduri wabata kuri nyoni amenye ukihona we mundu wa Ngai witikie Ngai ulesti hari Ngai walesti hari Ngai ri we embrace maundu maria Ngai aragutugiria iguru riamo umegwatire tutaruga atia arauga ithui turi ake a gwithurira katoguoi utereke agwika atia ithui turi ake a gwithurira aco kauga atiriri atumbite na muonere wao muonere wake agatwira atiriri ati maundu maria turatindana na muri no maundu maria marakira marithi muro wa riwa makinya muico tondu wake andu mararwira oro akaria karia possessions titles no ria kire kinya muico ri nikiraga ki riu toni muthi ri mundu kita ciamani uguo tori onako ni titagwo ciaman no nimenyaga ni ritwa marathura gwikira forma nimenyaga uguo ikito ciamani bona kajiro atiriri kai ucu kataramenya ciamani no koguo ni akorwira title yake katiguo no ucu taramenya ciamani no etagwo njiri ciamani koguo maundu macio turarwira ri ithui ene ri ni maria marathira agatwira atiriri ni atuhete maundu maria ithui ene matari ma gucindanira na matari ma kulwirira akauga atiriri reke ndimwire uria augite ngumwira riu uria augite maundu mataracindanirwo mataracindanirwo mariuga atiriri ati nie mubango wakwa hari we ri no agugwika maundu mega Deuteronomy 29:11 maundu makwa niki with the title or without the title ati maundu maria nie gwiciritie no magugwika maundu ki koguo ithuothe tukabalancewo ithuothe ni mwathani akauga nie ndiho ndimweke maundu mega inyuothe title ri na ri cia bata muno ri na nä ma ndå ngä ta principal umwitage ritwa riake nä ndä kä hä kä nini ngä rä ithia ng'ombe cia baba rä nä ndarora mathaa må no ndä kä hä kä nini ngä ng'ombe cia baba rä ngä korwo ndä barabara å rä a kä hä gä thiaga gä kerwo tondå hä ndä twarä aku mathaa må gwanja tiga rä u å thia gwa thaa inyanya tå maga thaa må koguo må ndå wa thiri aumaga thaa må gwanja koguo mathaa må gwanja nä umie ng'ombe rä u niä ngiumia ng'ombe cia baba ndä barabara rä headmaster witå etagwo Mr. Mwangi agiuka na rä mucene wakwa rä ngä mwä ra netwa Mwangi rä mucene wakwa netwa Mwangi akä njä ra nä kwega å ka ngiciria aca kå njä ka atä akä njä ra wä tagwo atä a ngå njiri å themaga class kä rä kå 3B ibo ni mwanyu ni uriko Mrs. Gachero na ni akuite Mrs. Gachero ni akuite tu ya sago ona mwalimu ucio ni akuite teacher madiri tu mapare diri twathi kirathi kana mwalimu Mrs. Gachero oka gojiri oka akiuma nani akithie kwa head teacher na giki ni kyo giki gitare na gitio kiranjitire Mwangi na ngihurwo pale hari nene muno urigo mundu ahuritwo mundu ahuragwo nginya thurwa ri kauma
kwaria mundu wa kuiboko thirwa rikeruta ni kihurwo bara ari nene muno maundu maya matuma ni tondu ariri ni tondu wa title ri Mr. Mwagiri nitauga nitamwita rito riao title ici ri turerwo title ici ciothe turarwira ri ni ya fate ni ya kinya ki ni ya kinya mwisho ona wero ta shape ni ya kinya handu riu ndo muthe enda jogona na kirio haha ri ikiaga kumwita retired ri naramenya no guketha itene kira ki retired naramenya ona kitene kira retired no retired no title ici ni ile katia ni ile fate no oria Ngai atwiriire ri ndura fate nuratwika wa kuhinga andu a Ngai uria Ngai atwiriire mwaka uyu kile kigunyite wega uria Ngai atwiriire mwaka uyu nureka atia we just rest hale mwathani we just rest tuhuroke hale mwathani nigetha riri nigetha maundu maria mothe twirigireire ri no tubangite gwika mwaka uyu ri tutigire Ngai tumwira mwathani I surrender to you maundu makwa ma miaka 10 iria nyandikite ri ati ni miaka 10 igikinya ri ngenda kugonjikite your 10 years plan surrender to God uria wikana 10 years no yakatia kana gakorwo ku utigire Ngai strago ciaku ciothe ri utigire Ngai wona wale si hali Ngai ri maundu maya nimo ukwamukira undu umwe the comfort of being known wale si hali Ngai hena comfort of being known God knows not just know about you. He knows you intimately, your thoughts, your actions, and your struggles. Mathina maria mothe ragerera watigira Ngai Ngai akuga ena ugi wake Ngai akuga ena ugi wamo ucoke ni ukwamukira security kuma kuri Ngai because God is always watching and aware. You are never alone or abandoned in difficult circumstances. You are never alone. Dore hiko ore kororeke ore wiki ona hiko ya mathina makinya alauga ni aramenya ni akoe mathina maria uragerera. Bible study ira twaina bado no ndalikana atiriri nituragie ohoro wa andu uria mageragera weru-ini weru mundu athirukaga weru agathirukio tabira muiritu agathirukio ni mwanake tabira agathirukio weru mwanake agathirukio ni muiritu tabira agathirukio weru no riumiriro ria mathina maria mothe mundu agathirukio ri ona muthuri ona mutimia nituthirukagia tabira no riumiriro ria weru ucio wothe ri Ngai nowe umenyaga riumiriro Ngai we mwene tu ucio uramenya no umenyaga riumiriro uturi ongi wale sti hali Ngai me ceasing to strive ugatiga gwitanga ringi ukauga atiriri let it go nitondu ndikota gucenjia ukauga let it go onukuru ni atia ugeretie kuhoera nino kona vyu nukuru ni hinya nukwaga thayo let it go nitondu ake nitondu ni horeri ni hurukite hari mwathani ni ndamutigira we ucio uwi maundu mothe ukauga let it this week ndikana mumemba ucio guko kanitha uyu sijui kama ako huko tuko tunaongea na mama mwingine ananiambia story mingi cia family yake cia rutia wira cia ciana ngari ciake cia matatu maundu maingi athiria maundu maingi ndamwira let it go atwetiriri ni uri kungureka uthie ni uri kungureka ndamwira rekereria Ngai maundu ki mothe no ndacoka ndigatiriri ni kurathimu arathimetwo ni Ngai ndakihoya Ngai age na ugi wa kuramata indo irekete atia tondu ake
Arahecia marori make, akahecia matatu ciake, akahecia biacara ciake, akahecia andu aruti a wira, akahecia mundu uyu ri ni murathime, mundu ni loaded na maundu ona mbeca niki no tena thayo araju ni uri kungurekia mothe tigira Ngai arajuria ngutiga mothe njoke njike atia ndeuga na ngoro ni magikurage okikiuga atia we wamuhe kihuruka kia maundu make aria gwika atia akumaresti akuri gutika mothe njoke njike atia ugwika atia ni magwika atia ni magukunina. Let it go. Wona watikira kuresti hari mwathani maundu mothe na gutuika wa kumoya. By doing that, wa kuresti bado ni gusarenda gwikirine iyo ni udakigwa toro ya kurekereria maundu. It is intentional. Listen here carefully. It is intentional. Daily decision to stop trying to be God and allow him to handle the outcome. Hey, atiniki ni tu alia kulia omuthe gwiciria kuna breakthrough ni tondu mahoya maya ndugokerie dada reke thire mbena kuhoya ati ni tu alia ku kuna breakthrough ni mahoya maya ni tu alia ku gutwitwa we mwene ria o muthenya kurekereria Ngai akorwo ni wina limiriro ria maundu maku ni tu alia ku uri ukwenda gutua daily decision okorwo ukwenda kuigirira mirigo ya gwitanga ni tu alia ku witange agakuona Ngai ni tu alia kwikate witange okorwo ni gwitanga uretanga but make it is a daily decision ni tu o mundu atuaga o muthenya ukauga ati ni ndigwitanga ringi ni ndanengera mwathani maundu makwa mothe tukwinaga rwimbo rwa githungu kiroko tukuga ati ngoro yakwa ni ndakunengera we ituike yaku na ituike yaku kona maundu makwa mothe matuike o maku we mwene matuike o maku riu ni itwa riaku gikuanie kuania matatu ciaku kuania lori ciaku kuania ciana kuania biacara ikala mugongo ni ukumatiga na amatiga no makura matuo ni aria magukorwo kuo tondu na amatiga muturire no gwika atia andu hao kimatiga ri ndugitwitua utigira Ngai undu uria ungi ni twakinya horo listing gutiganiria ceasing to strive undu ucio ungi practical ways to rest. Practical ways to rest. Undu umwe ni kuiga atiriri be still and know horera no menye quitting the mind and focusing on God's presence rather than your anxiety. Studio tatu hiko ile Psalms 46 verse 10. Studio kama unatusikia Psalms 46 verse 10 tuone uria rauga. Kaitone andu akai. Kaitone andu akai uria kigo kia kiratwira. He says, ni mwathani auga, be still and know that I am God. I will be exalted among the nations. I will be exalted in the earth. Hallelujah. Ati nini egwa balario this yothe na mafurori mothe this yothe na mathireri mothe practical ways to rest ni kwa balaria Ngai ucio na balario yothe naki tukwa githuko tukuga atiriri horerai na mumenye atene nie Ngai nega togerio ndurire-ini na ndogerio thi yothe menya ine niki koguo ri
ithuĩ na ithuĩ nĩ kũmenya nĩwe Ngai tũmũtũgĩrie hĩndĩ kĩ tũmũtũgĩrie hĩndĩ ciothe tũkĩmwĩraga nĩwe mwene indo Mwathani, we nĩwe mũtheru, nĩwe mwene indo, nĩwe mũhotani, nĩwe ũtũrũagĩrĩra, nĩwe watũheire ciana, nĩwe watũheire mawĩra, maũndũ mothe mwĩre Mwathani mothe nĩ twenda kũhorera harĩ we namo. Pray at the casting cares. Pray at the casting cares. The part B, practical ways to rest. Pray at the casting cares. Actively giving your burdens to God in prayer is a form of rest, as it acknowledges that He cares for you. Pray. Andũ a Ngai, kũhoya na kũrekereria. Wahoya rĩ, tiga kuoya mĩrigo rĩngĩ. The practical way of rest nĩ kũhoya na kũrelax na kweterera Ngai eke atĩa ahingie maũndũ marĩa ũmũhoete. Wĩna maũndũ maingĩ ũhoete Ngai, rĩu horera, tiga ũtinde ũkĩũria atĩrĩrĩ, warathima ng'ania nĩkĩ? Ndũraga ngũhoyaga ũndũ o ta ũyũ wa mũrathima naguo. Ũcio nĩ wana, tiga gwĩtua Ngai. Ngai nĩ wabangire na mũtaratara wake, akĩbanga hĩndĩ yakwa ya kũndathima, akĩbanga rĩrĩa akahe kĩna, akĩmenya rĩrĩa mũikũrũ wakwa makinya maigana. Ndonire andũ maratara makinya marĩa marathiĩ o mũthenya, magatara nĩ tondũ wa exercise. Ngai akĩmenya makinya marĩa ngakorwo nginyũkĩtie, akĩndathima na kĩndũ kĩna, akĩndathima. No ndũkariganĩrwo, ona ũrĩa mũrathime, no ona rathimitwo ũguo, no ararĩra tondũ ndũkarathimwo ĩke atĩa ũiganĩre. No andũ no mararĩra maketha kũrathimwo. Rĩu tani haha ndĩ, no ndĩrarĩra. Ndahoire Ngai tukiuma Soweto na mama wakwa na family yakwa, tukiuma Soweto twendaga Ngai tũhe handũ ha gũikara, ha gũikaraga. Ngai agĩtũhe, atũhe ngira Ngai rĩu Mwathani he gakari, tondũ mũndũ anjire ndũkagũre ngari ũtagĩte ha gũikara. Na harĩ o gũkũ ngĩona tarĩ matharau, no nĩguo ndekire, ndiagũrire itegera anjire gũra ngari wage ha gũikara. Ndaga ngĩra Mwathani he gakari. Rĩu ningĩ gakari karahire rĩ, nĩimba nĩ araka, rĩu matiru araita barabara. Koguo niĩ ngĩingĩra gwakwa, nĩndahinyĩririo nĩ ngĩti-inĩ. Rĩu ngari yakwa nĩ hihinye nda o maita maigana ũna o ngĩingĩra, tondũ ngĩti yakwa nĩ nini na space nĩ yaninwo nĩ matiru ciene. Ngaingĩra ngari yakwa ĩkahihinywo nda. Rĩu nĩ mũkũmĩona harĩa mwena wa ũrĩo nĩ hihinye nda, ĩgakũrũra rangi. Rĩu ndĩra Ngai atĩrĩ, Mwathani ndũkĩhe handũ ha kũgĩa na ngĩti ya futi 12 ndĩingĩraga itakũhihinywo nda ya ngari. Koguo andũ a Ngai gũtirĩ tũkaiganĩra, nĩ makinya tũrakinyũkia. Ndũkahenio nĩ mũndũ atĩ kũrĩ hĩndĩ andũ mareka atĩa, angĩkorwo rĩu niĩ nĩndĩrauga ngĩti yakwa nĩ nini, ndĩreka atĩa, ndikaiganĩra. Andũ a Ngai nĩ ene makinya marĩa arakinyũkia. Onake we nĩoĩ mahinda marĩa akandwara ha ngĩti ya gwĩka atĩa, nĩ mahinda marĩa akandwara harĩ ngĩti ĩtakũhinya ngari yakwa nda. Nĩoĩ mahinda macio, o we mwene abangĩte na nĩ magakinyanĩra. No rĩrĩ mahinda macio wetereire rĩ, iganĩra. No rĩo rĩ, tiga kũhĩnjio nĩ irathimo cia andũ arĩa angĩ, tondũ ũndũ ũcio nĩguo ũratũgia. Wona mũndũ akangoroba ũkambia kũũria kaĩ niĩ Ngai itakũhoyaga. Okorwo nĩ wĩhingaga ũkaũraga Ngai kaĩ ndĩhingaga makwa magathiĩ ku. No ũrĩa wakĩte hiyo ona okorwo ti mũhonoku, ona nĩ enyuagĩra, ona akaruta nginya ũira, nĩ ngũnjire ningaga atĩrĩrĩ ngiuma ngĩcoka na mũciĩ, ona akaruta nginya ũira. No kũrobĩra arakari ũkambia kwĩũria, na niĩ Mwathani rĩ, ũyũ rĩ na ti mũhonoku rĩ, nĩkĩ niĩ wa mũrathima wa ndiga? Tiga gwĩtua Ngai, tigĩra Ngai ũrĩa wabangire maũndũ mothe. Tũgĩkinya tũtanarĩkia rĩ, ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, God does not operate through ridiculous.
uria kwirira atakohenie kana ta ni sinyora Gaita akitaka dia mata sinyora dikana lego komothi Gaita akitaka daktaka ta sinyora. He is not a comedian to entertain. His promises are yes and amen. No word from God fails, as he is not a man that he should lie, and his plans cannot be prevented from accomplishment. His promises are reliable and certain. God's promises are reliable and certain. Ado agai nitonyite ikiwa yekeru na njira ndikiru. Ati ciraniro cia Ngai ni cia kwihokwo na ni cia gutura. Tukorege githo tukugatire githongo-ini onako kuma kuma muno. Tukugatire githongo-ini. Ati ado tirilayabo. Ado tirilayabo. Ona cevani wakwa karaje ndimwendete muno. No digimi oka 100%. Ona keda gijoka brother la gijoka 100%. Pero dire Ngai kata gwadwa Ngai. Nikure kinya hado hi joke na thutha. Joke na thutha uria kwiregire hingi jikate. Toga church is diversity in the morning. It is diversity in this way. Different communities, different races come together, become united. Now, the love of Jesus Christ tukanyitithania katogwa twagai ndiko kugatirele do kimna ni ibe waku ha tukiaria ndori ha tutirora turi hala ha kwehoka ni hotori hala God's promises are certain and reliable ni hotori do kiaria do ibe waku ona do partner waku no amurego riku tukwa horo wa one semester na two semester githuku-ini no riri tukuga adu athiri metagire mundu arigio daracari no athie eherie ke ari kama de mori oge na tutati twenago tuti no teti na ndi no ndiraririria no riri ithi mutironire mundu uri wa kuria rogoko ruria rwakwa ro tategwa no mamenya kuniko rogo ruria rwakwa tategwa no kinya juge kirima nigetha munyite Tumuti muthuri ucio erwo okoro ni watungire njikarire gitiri kioe ni tondu muringio kiria atia aringio ri ndonire bata wa ndaraca muringio ithi mutironi those people are not reliable andu akai ti reliable andu aya ithi mutiiguire mundu ugwitwo munene wa kiama kira kingi kia inyu itaigwa iciko mutikunyita munene wa kiama giki gicungu akiuga atiriri akiuga we munini wa munene ndiko mogweta ritwa we munini wa munene gete kiu giaku tiko turenda ona toka broad based government ithi itecito ticio ningi turenda matha 24 mathira ri akomari akirota na atiriri utira ugire atia akiarahoka na gweta press ringi ando ona turaugite ni tugo kuho gateka itu niki ni kau na akiore woroto gake na akirahukirwo ayuga gako tiga kurugiro ta faithikiri kidiki ni wanaugire ati kiti ya hiyo kiti wana mnasikia wakisema watajua mimi ni fire hiyo kiti sia kudadiwa tumenjua kudadia ni nini kudadia ni dike dali twagira faithikiri muno nita na mundu atagirira anyite momentum ena faithikiri nigetha mundu kucio nake acoke anyite arugire kudadia riu kiti kire ugite riri gite giake ta faithikiri ati muthuri ucio gwetwo muthuri ucio urathurirwo ciamani wa gikundi kiu ati auge ni makudadia Ngai tu nowe reliable athamaki aitu tonge marora they not reliable gutiri mundu ki reliable one kwiraga ndu githungu one ngikona arata mararira arata 10 10 of them
makorwo makĩria no wage ona ũmwe wĩna maithori mama kaĩ mũrĩ ageni no mwage ona ũmwe andũ igana arata aku na makarĩra ta yakomboreka ta mararĩhwo no maithori mao ti mama o Ngai tu nowe ũrĩ tha ciama ũguo nĩguo ndoka kũmwĩra andũ a Ngai mwaka ũgĩthiĩ na mbere tũikare tũĩ Ngai tu nowe ũrĩ na tha ciama o Ngai tu hiki nguga atĩrĩrĩ haha na watikore hau ũtati ũkinyĩte rĩ ithuĩ tũtirĩ na thĩna na Ngai mũtikorere ũtati-inĩ mũcame naguo mũcame mũriganĩrwo mũcame mũthiĩte ithuĩ tũtirĩ na thĩna na 1 semester o tũtirĩ na thĩna na 2 semester ithuĩ thĩna witũ nĩ ngugaga atĩ gwitũ gĩcagi nĩ kũrokire mũndũ ũraugire mũndũ wothe ũtakĩrĩte thitima ĩyandĩkithie job gwitũ gĩcagi na rĩu atĩrĩ andũ matarĩ maĩ mamaberethi rĩ meyandĩkithie andũ a Ngai ona gũkũ gwitũ moja thiri barabara itũ ĩrarĩ thũku mũno rĩu barabara itũ nĩ ĩrekĩrwo nĩ ĩracokerwo ĩkĩrwo rami rĩu ndĩmũkũka kũnjĩra anga wanu na turi niĩ ndina bata wa kũmenya kana nĩ wanu kana nĩ tu ta atĩ ngari yako barabara ĩno nĩ gũthondekwo na nĩ gũthiĩ wega koguo ithuĩ tũrenda wĩra na niĩ ndiratetera mũndũ ti campaign ndĩreka tũrenda kĩ ithuĩ tũrenda wĩra nĩ twekĩrwo thitima gĩcagi gitũ andũ matee thitima rĩ nĩ twekĩrĩrwo maĩ rĩ tũkũ ici ingĩ nĩ irĩkũ kaĩ tũtarĩ na mwenya ũmenya andũ tirĩ yapo rĩ ona mũngĩkĩrwo maĩ na mwĩkĩrwo thitima no mũkauga kĩng'ori macikũ na nĩkĩra maĩ na nĩkĩra kĩ no atanekĩra twarĩ rungu twarĩ nake mũno tũkĩmwĩra hatuna mũingine wekĩra thitima ona korwo nĩ kũrĩ tamu ithatũ nĩ ũgacithiĩ na nĩ maheni because people are not only God is reliable rĩu kakiuga atĩrĩrĩ ona mboco cioka rĩ andũ a Ngai tũtikeringe tuge anga nĩ mũrengo ũrĩkũ warehe kana nĩ wanu semester kana 2 semester cioka tunapita naso yote sini mali ya serikali tutikorere ũteti-inĩ twage njĩra ya kũrũmĩrĩra Ngai twage kuona ona maendeleo maitũ magĩthiĩ na mbere nĩ ngũthiĩ ndĩkĩtie ndĩrenda gũthiĩ nyumĩte ho nĩ tugire Ngai ndahana mũndũ na Ngai ndekaga drama Ngai ũrĩa auga nĩ ahingagia maũndũ marĩa Ngai mothe atwĩrĩire matikaga kũhinga rĩu ndigena kũmwĩra hurũkai harĩ Ngai mĩrigo yothe tigĩrai Ngai ũcio amenyire nĩ ũgaciarwo na akĩmenya nĩ ũgakinya mĩaka ĩyo ũkinyĩtie rũciũ rwaku mũtigĩre surrender your tomorrow to God tia kũhĩnja ũgĩciria rũciũ rwaku rũgakĩ atĩa left mothe horera ũtigĩre Ngai nĩpo rĩinagwo tulipa hiyo ipo na Kikuyu asubuhi tulikuwa tumeibada hiyo ipo ya Kikuyu wapi Grace ile ipo ituongoza ndipo lele na ndo hai na madhara utathi kuhingura akarehe tondu tungi nikimurona gitigana ho ndipo tugaga niwe ujikite keroke githie kuma hariu ndekire kuhetwo nĩ ciathira githie kuma ha niwe rũĩ naku niwe utukinyĩtie ha Grace ndarĩho no gutukithie no nani ataibica iwipo gĩtigo kĩa mbere tukĩrĩkia rĩu natũrĩkia rĩu niwe utukinyĩtie ha baba hallelujah
nĩgweterera ndĩyenjetereire ngĩeterera ndĩrĩgĩrĩire ngĩiguaga mũgambo waku ũkiuga mwana wakwa no ndĩroka kĩone rĩu nĩgũthekia ũtheketie muoyo wakwa ũkarũtua mũira ũkagarũra gĩconoko gĩaku ũgagĩtwo kĩrathimo nĩwe ũtũkinyithĩtie haha baba ũtogweta mbeleza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwarĩte wega nĩtwamwĩhokera niwe utukinyithĩtie haha baba niwe mwathani ndĩkĩhĩ kĩnini na kĩnyatha ngĩhũrwo nĩ head teacher nĩ kũmwagĩra gĩtĩo nĩ kwaga ũmenyo atĩ nĩ wandutire kĩhĩ kĩnini ũkandwara ũkahe mũciĩ na rĩu ũmũthĩ na nĩ kĩgongona-inĩ gĩaku ngiuga nĩwe ũtũkinyithĩtie haha andũ a Ngai nĩ mwathani ũkinyithĩtie hau na ũkũrũ waku na mĩaka ĩrĩa wĩnayo nĩ mwathani ũkinyithĩtie haha ti hinya wa gĩcoka gĩaku ti kũmenya woĩ mũno nĩgetha ũkinye haha ona rũciũ rwaku ũmwĩhokere haleluya ona rũciũ rwaku ũmwĩhokere nĩ gũgĩkorwo kũrĩ mũndũ wĩ haha ithuothe tuma akũndaribwo na njĩra ya kũrekia mĩrigo na gũtigĩra Ngai ithuothe ndiume wa kũndaribwo kũrĩ mũndũ wĩ gũkũ ũngĩigua ndakũinũka nĩ akwenda mĩrigo yake kũnengera Ngai ndarĩ ahonoka no nĩ akwenda kũhonoka oke tũhoe nake nĩguo tũrĩkie niwe ũtũkinyithĩtie haha tũragwĩta Ebenezer ona rũciũ rwitũ nĩwe tũrĩhokera nĩ kũrĩ mũndũ ta ũcio kũrĩ bata ũraigua tũngĩhoera mahoya ma ngwatanĩro kũrĩ bata ũraigua tũngĩhoya mahoya ma ngwatanĩro nĩguo itĩ ciathiĩ ndeciria nĩ mũndũ ũrokĩra ndokamai tũhoe mwathani tũgũcokeria ngatho tondũ we nĩwe ũgocithagia na ũkarametha kwĩgocithia rĩrĩa wenda nĩ tũgũkũrĩtie gĩthomo-inĩ gĩkĩ wĩtĩkĩre gũtherera na roho waku tũkũrĩtie mwathani ũmũ ũrĩa uma kuo mbere ĩyo ũmbũrithie na noguo acoka gwĩka tũgũcokeria ngatho nĩ gũtũhe kiugo gĩkĩ o mwaka rĩu ũrĩ mwerũ na ũrĩ mũgeni mũno wa gũgũtigĩra maũndũ mothe atĩ we ũĩ maũndũ mothe we ũĩ tũgĩũkĩra we ũĩ tũgĩkoma we ũĩ tũkiumagara ũrĩa tũkumagara na ũrĩa tũkũhũndũka we ũĩ na ũmenyo ũcio we ũĩ tũtanaria mĩario itũ ũrĩa tũrenda kuga ũgakorwo we no ũĩ nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ ũnene waku nĩguo tũtue ciana ciaku na njĩra ya magegania ũkauga tũrĩ aku ithuĩ ene gwĩthurĩra rĩu nĩ tũigua kiugo gĩaku nĩ twakĩigua mwathani nĩ wakĩrekereria na nĩ twakĩamũkĩra na ithuĩ twahoya ũndũ ũmwe ũguo twahoya kũrekereria gũcarenda na kũhurũka harĩ we oi mwathani ĩtĩkĩra kiugo gĩkĩ kĩgĩe na handũ thĩinĩ witũ ũrĩ mwega na ũrĩ mũtugi tũrogocagwo tene nginya tene yorambarario ũkĩinamagĩrĩrwo gũthera ũkĩragwo gũthera nĩwe worambarario ũkĩragwo ũnene na gũtũgĩrio nĩ gwaku
ona ithuĩ mbarĩ ya sociani noguo tũkũnyitanĩra na aya marakwambararia tũkĩhoya kũgĩa ngwatanĩro nao atĩ tũkagĩaga na kanya tu ga gũkwambararia ga kugaga nĩ wega. Ithe witũ na ũhũthũ witũ tũiguagĩre tha nĩ twagũthaithana, ĩtĩkĩra gũtwanaga hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtũhatũraga, ĩtĩkĩra gũtũirigagĩra tũtikonwo nĩ ũcio mũru. Rĩo twarwo nĩ hinya Roho waku mũtheru arĩugarĩ hamwe na ithuĩ mahinda mothe. Roho wa Ngai hiũhaga gũtũthara ũũru-inĩ. Rĩu iruta wĩtĩkio o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwonokia witũ. Baba nĩkĩo twakũhoya na twagwĩtĩkia. Amen, amen, amen. Na Bwana akawabariki sana. Amen, amen. Thengiũ mũno mũhunjia witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũtũririkania atĩ hingo ciothe tweterere Ngai, twĩneane harĩ Ngai, o torĩa tugire tũkĩambĩrĩria atĩ Ngai nĩ mwega hingo ciothe na ndacenjagia. Koguo twamũnengera maũndũ maitũ gũtirĩ hĩndĩ agatũtiganĩria, nĩ arĩkoragwo arĩ hamwe na ithuĩ hingo ciothe. Mũhunjia witũ tũngĩhoya chairman acoke o rĩngĩ atanaikara, ena kiugo kĩega mũno. Nĩ tũkũigua nĩ ihinda rĩa kuoya iheo tũgĩtongorio nĩ Elder Pauline. Bwana Yesu asifiwe. Wale wako na tithe, arĩa mena tithe ukaina nĩgetha tũhote gũciruta. Arĩa mena tithe, arĩa mena tithe. Elder Dorcas. Turugame kanitha, tusimame. Nitwagucokeria ngatho Mwathani, nitwagũtĩĩa na nitwakwambararia. Thengiũ mũthamaki mwega nĩ tondũ wa ndungata ciaku iria warehe kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩgetha mahingie ũrĩa watwathire twĩkage. Mũthamaki mwega waugire Jehova Ngai tũrehage gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa indo ciothe iria ũtũhete, no gĩtwĩra rĩrĩa tũrĩrehaga Mũthamaki mwega nĩ ũrĩcokaga gũtũhe back ũihũrĩrĩirie ona ũkindĩrĩte ũgathũngũthia na igaitĩkĩrĩra. Twahoya atĩ Jehova Ngai ndungata ici ciarũgama haha kĩgongona-inĩ gĩkĩ, that God Almighty you are giving back to them, cihũrĩrĩire igakindĩrwo igathũngũthio na igaitĩkĩrĩra. Ũkiuga nĩ ũrĩtũkũmagĩra memenyi, ũromakũmĩra memenyi cia mĩthemba yothe, ũroirĩgĩra family ciao Ngai, ũirigĩre biacara ciao, mawĩra mao Mwathani, every source of their income ĩtĩkĩra kũirigĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Angĩkorwo gatagatĩ kao nĩ harĩ mũndũ mũrwaru Mwathani, ĩtĩkĩra kũmũhonia. Waugire nĩ ũrĩirigagĩra memenyi, memenyi imwe iria ciũkaga mĩtũrĩre-inĩ itũ nĩ mĩrimũ, nĩkĩo nĩ twakũma mĩrimũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twadikri mbeca icio mathiaga kũgũra ndawa, Mwathani marĩcirehaga haha nĩ tondũ nĩ ũkũmahonia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Magitĩre Mwathani ona tũgitĩre ithuothe ta kanitha, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Karibuni. Arĩa mena Thanksgiving. Elder Moses.
Tuombe. Gracious Master, we have realized the things that you do in our lives. No government, no power can do it. You can only use people or objects to achieve it. But at the end of the day, you are the one who works it out. These people have recognized your power and your majesty, your contribution into their success. And they have come to declare that in the presence of these people. Lord God, in Jesus' name, we want to pray that you shall accept this thanksgiving that they are giving to you, and you shall work out more in their lives. Bless their families, bless their businesses, bless the perspective or the environment that they operate in. May they thrive, because that is your wish. In the name of the Father, Son, and the Holy Spirit, we pray and give thanks. Amen. God bless you. Amen. Deacons. Tugucoka tuhoere mĩothi yothe. Muriaga? Muriaga? Ndiĩ na maũndũ maingĩ no ndingĩkĩaga merĩ. Amos ũka haha. Amos. Ũka Amos. Kanitha nĩ atĩ twĩ na ũhiki mũthenya wa Juma. Mwanake witũ wa mbere mwaka ũyũ wa 2026 nĩonete mũndũ na nĩndamuonirie
na nĩ twagĩte kũigania irio tũkamaka mũno tũkarigwo angĩkorwo mwanake witũ no age irio kũngĩthiĩ atĩa. Ndamũthaitha na ndamũhoya o toguo kiugo kĩa Ngai kĩauga tũrĩ andũ a bata maitho-inĩ ma Ngai na Mwathani nĩ atũĩ. Na Mwathani nĩ atũĩ. Very important people and God cares for us. Angĩkorwo nĩguo Mwathani witũ aria mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ andũ a bata, mwanake ũyũ witũ na mũirĩtu nĩ okire. Kwoguo tondũ nĩ tũmũĩ nao na marathondeka maũndũ kwao na mũirĩtu ũcio kuma Sunday nĩ witũ, nĩ ngũgũthaitha na ngakũhoya na gĩtĩo mũno ũrĩa ũngĩenda mwana waku ekĩrwo nĩ twĩkĩre mwanake ũyũ witũ tũrerete tũtũrĩte nake twanarigo twaneyũria ciũria twanecokera tũkamũria tũkamũhoera na mũthenya nĩ ũkinyĩtio nĩ Ngai. Tonya mũhuko waku, Ngai angĩgũteithia ũkorwo wĩna ngiri yaku, Ngai angĩgũteithia ũkorwo wĩna 2, Ngai angĩgũteithia ũkorwo wĩna 500 ona 200, na Ngai angĩkorwo agũteithĩtie wĩna 100 rĩaku, tonya mũhuko no tũhe. Studio tumana namba ya treasurer witũ Kesia twĩkĩrĩre hau na nĩ tũkũmũthaitha twĩtĩkĩre mwanake witũ ndakanaconoke Juma tondũ twĩ na ũhiki wa mwanake na mũirĩtu. Tũgĩka ũguo kwaya itũ tũmwendete mũno through our patron mũthenya wa Juma ũrĩa twanekĩra andũ arĩa angĩ mũgoka mwĩharĩirie twĩnire kamwe gaitũ tũrerete na gakũrĩire kanitha ĩno. Nĩ ndamũthaitha mwarimũ wĩha, mwarimũ ũrĩa twanekĩra arĩa angĩ mũthenya wa Juma na nĩ mũĩ nĩ ndĩmũtĩĩte na nĩ ndĩmwendete tũgoka nĩ tondũ wa mwanake witũ. Anake aitũ na airĩtu aitũ a praise and worship, ndamũthaitha na ndamũhoya mũthenya wa Saturday tũgoka ũrĩa twanekĩra andũ arĩa angĩ tũgoka twĩke ũrĩa twĩkaga. Coordinator witũ eka coordinator, yes, ũrũgamĩrĩre Shadi atĩ twahoya mũgoka kwa wĩingĩ na nĩ tũkarora tondũ mwanake ũyũ no wanyu. Kanitha inyuothe kwa jumla tũgoka tũ support mwanake witũ na tũkene na tũrĩe mũcere na tũrĩe keki. Ukai tũhe rwĩmbo nĩguo tũrehe indo citũ twĩkĩrĩre namba. Nĩkũmũhoya ndĩramũhoya o torĩa mwana waku ũrĩa wĩ nake angĩkorwo nĩ akinya mũico tũngĩka atĩa. Tũmũcere ndũraigana rĩ, twamũthaitha na twamũhoya tũhe mwanake witũ na tũmũteithie. Na nĩ njũĩ twĩna ciana, ĩka ũguo no korwo ndũgwĩka ũguo no wega. Ngai akũrathime na gwĩka wega. Kujeni tuimbe. Mũndũ kwĩrutĩra mũcere, mũndũ ũngĩenda kwĩrutĩra mũtu, mũndũ ũngĩenda kwĩrutĩra waru, mũndũ ũngĩenda kwĩrutĩra gĩtũngũrũ, mũndũ ũngĩenda kwĩrutĩra ona gatharika, ena rũtha rwa kuona tũrecera witũ okorwo gũkũ nĩoke. Kesia ũka haha. Ngai amũrathime na mwĩke wega.
ciana cianyu cingigakinya hindi ya gwika mohiki na ndirandikire kigongona-inĩ kĩa Ngai onacio itikanarĩre itikanateceke igateithio ũrĩa Ngai akenda mukagĩrĩrwo nĩ maũndũ manyu ma ciana cianyu nĩ tondũ wa kũnyitĩra mwanake ũyũ witũ tũrereire gũkũ na ihinda rĩgakinyio nĩ Mwathani. Indo ici ciothe Mwathani acirathime na mũndũ wothe watambũrũkia guoko ndakanage. Mwathani atũrĩa mũhete o nĩwe tũrecara witũ wohiki ũyũ. Angĩkorwo wĩna mũcere waku kilo 2, angĩkorwo wĩna mĩkebe 2 ya waru, angĩkorwo wĩna gatharika nĩ cumbĩ kĩ na kĩ na kĩ ona kecia, na nĩ ũkũrathimwo nĩ Ngai na nĩ ũgwĩka wega nĩ Mwathani nĩ tondũ ũguo nĩguo Mwathani witũ arauga. Amen, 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 amen. Karaithi icio nĩ igũtarwo nĩ ũgũtũhe nĩ cigana. Number 2 nĩguo tũhoe nĩ ngũria group E. Ukai group E ĩtongoretio nĩ coordinator witũ Maina. Ukai deacons ukai arĩa mekuo nĩ ndĩramenya ngĩkũrĩa marĩ. Group E just come over. Kanitha group ĩno ĩtongoretio nĩ coordinator ũyũ wĩtagwo Maina. Maraugire na ũhũthũ wao ego support mwana ũmwe gũthoma o kĩndũ kĩnini top up ya kĩndũ kĩnini na report yo ndĩ nayo. Koguo wewe uremereirwo nĩ school fees kidogo tu, wewe utaniona ama secretary wetu wako hapa Francis nĩtũgũ top up kĩndũ kĩnini school fees. Gĩtira makania kana nĩ gũkũ charity witũ onokorwo ti gũkũ kũrĩa mwana waku arĩ. Tuona nĩ kwagĩrĩire nĩ tũgũkũhe top up nĩ tondũ aya nĩguo maracirire na Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Rehei kĩheo gĩkĩ itai mũtigĩũke mũrena gũkũ. Kĩheo gĩkĩ mwaheana nĩ tondũ wa cukuru ndandikĩra na ndauga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo iguo mwatema itemi ciana cianyu ithome na irĩkie wega. O toguo tũgũteithia mwana ũmwe ũrĩa ũkwamĩte tamu ĩno. Ngai witũ ciana cianyu cirathime itikana kwame kũndũ o ũguo mwagĩa na ũndũ wa gwĩka na gũtema itemi. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Amen. Nĩguo tũhoithio Paul nĩũka. Maina twahoya ũke haha, twahoya ũka haha. Deacons kanitha tũrũgame. Nĩ tũgũkũgatha Ngai witũ wa matu-inĩ nĩ tondũ we nĩwe mwene indo ciothe na nĩwe ũtũheaga Mwathani. Ona nĩ tũgũkena nĩ tondũ gatagatĩ ka indo iria ũtũhete nĩ tũgũkĩte na imwe na nĩ twahota gũkũhe Ngai twetĩkia nĩ waciamũkĩra. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa ũtana ũyũ waku mũingĩ ũrĩa ũtũtugĩte naguo, na ithuĩ Mwathani nĩ tondũ nĩ ũtũhotithĩtie twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũrathima na njĩra nene. Ndahoya ũririkane ndungata ici ciaku na nĩgetha mawĩra ma moko mao kũrĩa guothe matindaga Ngai wĩtĩkĩre kũmarathimĩra mawĩra macio nĩgetha makonaga indo cia gũkũhe Ngai witũ ona cia gwĩteithia nacio. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa twakorwo twĩ naguo wa gũtega, ona tũgĩtega nĩ tondũ wa ndungata yaku Amos rĩrĩa arebanga nĩgetha agĩe na mũciĩ. Twagũthaitha wĩtĩkĩre Ngai gũkamũhe mũciĩ mwega, kũmũgemeria mũciĩ wake na mũthenya wa Jumamothi thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa kĩgĩna kĩrĩa kĩarutwo nĩ ndungata ciaku deacons nĩgetha mahote kũrũgama na mwana ũmwe ũngĩbatara gũthoma. Tĩkĩra Mwathani mwana ũrĩa ũgwĩtĩkĩra atungatwo na kĩgĩna gĩkĩ hamwe na ciana iria ingĩ ciothe, cituge na ũgĩ waku wa matu-inĩ nĩgetha rĩrĩa irĩthomaga Mwathani ikagĩa na ũhotani maũndũ-inĩ macio ona makĩria gũkũmenya. Thengiũ Mwathani nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ wa gũtega, twetĩkia atĩ Ngai indo ici nĩ ũgũciamũra nĩgetha ona igĩtonya thĩinĩ wa nyũmba yaku gũtungata Mwathani citungate ta ũrĩa we ũngĩenda. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa maũndũ mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru.
Thank you. Mathaa maitũ nĩ mega mũno, nĩ twarĩkia gĩthomo wega mũno, na nĩ wega to appreciate ũtongoria wa ũmũthĩ. Wapi makofi ya kiongozi wetu wa ibada? Siatuongerera hanini. Makofi ya kiongozi wetu wa ibada. Mtoto wetu akujisalia hapa. Mwana wito wa gwĩciarĩra na agatoya kiugo kĩega. Makofi yake mhubiri. Tumuongeze. Ngai tũmũrathime na mwĩke wega. Na tũrĩa mũrathimĩte. Ndirenda kũmũikaria ũkamaina. Mwanake ũyũ nĩ ndereba witũ. Chair witũ wa cukuru na secretary ndamuona. Na treasurer na timu itũ body ĩgũkũ ĩtongoretio nĩ chair witũ. Mwanake ũyũ nĩ ndereba witũ wa gũkũ kana mũthuri ũyũ no twarithagia bathi ĩno nene. Rĩrĩa agĩire mũtino wa barabara na akĩhurũka mĩeri ĩtatũ tũkĩmuongerera mweri ũmwe na tukiuga nĩ tũkũmũrĩha tondũ kanitha ndĩrĩ hathara. Rĩu after kororo mwaka mũgima no wathira arĩ ona cuma no araigua ruo no ĩramũtheca athiĩ kororo arerirwo cuma ĩno ndĩikarĩte wega. Cuma ĩyo nĩ kũrĩa ĩrarĩa kũgũrũ na mwana witũ ahota gũkorwo thĩna ũkũrũ-inĩ. Kũratuĩka cuma ĩno nĩ kũrutwo ĩrutwo kũgũrũ gũthĩnjwo rĩngĩ kũgũrũ gũthĩnjwo rĩngĩ cuma ĩrutwo cuma ĩkĩrwo wega kana ĩcenjio. Ndamũthaitha ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Sociani gĩkĩ kĩanahonia andũ makahona na nĩ moĩ. Gĩkĩ kĩanatũma andũ mahinyĩrĩrĩkĩire makonjoka. Ũyũ ekũhingũra WhatsApp rĩtwa rĩaku rĩoka hau kana wagĩa na request ya kũjoin WhatsApp wona nĩ Maina ũyũ wĩtĩkĩre gũtonya WhatsApp-inĩ ĩyo tũmũ-support tondũ cuma ĩyo ũrenda 150 150. Kanitha witũ kũringana ũrĩa tũhana session clerk enda wa treasurer tũtingĩhota gwĩka ũndũ ona ũrĩkũ kũringana ũrĩa ũikarĩte. No nĩ kũrĩ kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa manyitaga itemi. Nyita itemi tũtũ titũraga nĩ kũmenya kana kũgeria kana kũgĩa mũno. Tuthiaga na tũgacoka Ngai agatũhatũra mathĩna-inĩ maingĩ mũno. Ndangĩendire athiĩ akonje kana agĩe na mũtino atũre na mĩtĩ. Ona no Ngai mwega atwarithagia ngari na agakua ciana citũ agathiĩ na agacoka. Rĩtwa rĩaku rĩonekana WhatsApp-inĩ tũmũ-support tondũ ũguo nĩguo mwathani witũ arenda. Nĩ ndamũthaitha na ndamũhoya tũ-support ndereba witũ wĩtagwo Maina. Tũgeithie na wĩikare thĩ. Asante Bwana Chairman. Kanisa Bwana asifiwe. Kama hivyo mmesikia majina ni John Maina, nimeokoka Kristo ni Bwana na amenitendea mema. Hivyo Bwana Chairman amesema ni kweli. Nimekuwa nikienda through matibabu muda wa karibu wa mwaka moja na on 27 this January, that is last month, nikaweza kurudi hospitali kule St. Peters, na hiyo ndio chuma yenye niliwekwa pale. Ukiangalia pale utaona ile screw ya juu imeduga mfupa pande moja, na ukiangalia hapo chini mahali mguu ulifujikia, mguu haijasikana bado. Kwa hivyo na waomba tu vile Bwana Chairman amesema, ukipata jina lako katika grupu yangu ya WhatsApp, tafadhali munisupport ili tarehe 5 mwezi wa 3 niweze kurudi mahali pale St. Peters, niweze kutolewa hiyo chuma iwekwe ingine. Na walisema pahali unaona kuna gap pale, inaweza itafanywa kitu inaitwa implant, hiyo mfupa iwekwe ingine iweze kushikana. Kwa hivyo namshukuru Bwana kwa sababu ya wakati huu, na hata ile kazi nafanya, hata kutembea vile natembea, hakika ni kwa neema tu, kwa sababu vile mfupa iko. Hata nilifika huko daktari akauliza, na wewe unatembeaje? Na wewe unasema unafanya kazi, unafanya namna gani? Kwa hivyo ni Mungu, na ninajua kwamba nitapita katika hiyo hatua na nitaweza kurudi nikiwa mzima. Kwa hivyo nimewashukuru sana. Karibuni kwa WhatsApp
na munisupport. Nikisimama hapa tena, najua kwa mapenzi ya Mungu sitasimama nikiwa vile nilivyo. Kwa hivyo Mungu awabariki na watende mema. Asante Bwana Chairman. So I want to give it to Elder Peterson. Huyu ni mwanaume. What's up? Peterson, wacha Mungu akutumie kama chombo yake ya maana kugera mwanake huyu na ndereba huyu witu warowe higuke tutanathie camania nake menye uria guguthie na mbere na Ngai ni eguteithia ni ukuhuthira. Tumika. Tukifika mwisho, kama ni kutafuta sponsor, tutatafuta kupitia wewe, ni tondu ni tukumuteithia na secretary witu mwe hamwe, tushikane tusaidie Maina tuguteithia. Lakini nakuomba kuwa na district, nakuomba uwe na district. Kaa chini na Mungu akubariki. Tumpigie makofi. Ukaitho irimu hiuka ta jeshi hiuka muthuri uyu ni former caretaker witu wa kanitha uyu miaka mingi anaturutira kanitha uyu, na muthenya umwe wa mithenya thirikari ino ikuo ikiguithia manyumba nake agituika affected. Niyo ririe ciuria nyingi Mwathani, na niguo ndanerutira nyumba yakwa ni hagwa na gutire kundu kungi ingiteithika. Atuire mucii mwaka mugima na kindu akue miaka 2. Riria turacemanirie handu ni tondu wa Ngai kunyona oguo ndaramuria utuire ku, aranjira ni tondu wa kuonana nawe ndukanjurie ciuria nyingi. Sunday ni ngoka. Sunday urari ku niguo kiri muthenya wa mbere na umuthi ekuo. Hindi ya githungu ndi mwirire o haha thutha wathiaga wikira base ucoke haha kugoithĩrio nyũmba tuguo mũico waku. Ngai nĩ agũtũirie na nĩ akũmenyereire na korwo nĩ nyũmba ya gũtũragia ũngĩathirire tene, no tondũ twero tũrĩ bata maitho-inĩ ma Ngai na Ngai nĩ atũĩ na marĩtwa maitũ. Gũikara mũciĩ ndũnateithĩka. Coka kwa Mwathani na Mwathani aragwĩka maũndũ manene na maũndũ mega. Mwathani arokũrathima na gwĩke wega. Andũ ake matungataga gũkũ, mũirĩtu wao nĩ deacon. Mwathani amwĩke wega na gwĩke wega. Haha niho haku kumania na mũthenya wa mũthĩ ndagũcokia ha by fire by force in Jesus name. Nĩũkwenda kuuga ũndũ? No gũcokia ngatho ũrega thĩinĩ wa Mwathani. No ngatho ndĩracokia nĩ ũndũ wa gũkorwo menyereirwo nĩ Mwathani ngakinyĩria hau nginyĩte. Ngacokia ngatho na ngoiga nĩ wega. Mwathani mũrathime. Thutha yake nĩ rĩ na thĩna ũhoro wa gũthoma ona rwĩmbo nĩguo thĩna, no nĩ atĩ hũraga bĩci harĩa thutha na Ngai akũrathime. Harĩa thutha ti hega, ikaraga haha ũguo. Tũmũhũre rũhĩ. Ko nĩ twarĩkanĩra nĩ tũga support Amos na rwĩmbo Sunday. Kwaya Saturday. Kwaya praise and worship. Kauga nĩ kwa thauti. Praise and worship. Nĩguo. Praise and worship. Nĩguo. Tutaona Sunday. Ya mwisho kwĩna mũciari ũmwe witũ tũtigĩte wa district ya Busara, na mũciari ũcio na mũmemba ũcio witũ wa Busara nĩ merĩgĩte ningĩ nĩ gũtigwo nĩ mũciari wao hĩndĩ ĩngĩ wa mwena ũyũ ũngĩ, na rĩu ningĩ mũciari ũyũ ũngĩ nake nĩ athirwo mwena ũyũ ũngĩ. Tũkuga Ngai witũ amarathime na mwĩke wega na Busara ya Elder witũ Peterson. Mũigano na wega wa Ngai na wega wa Ngai ũtũre hamwe na inyuĩ. Tutamusikiria kwa maombi
kwa sababu ogo niguo Ngai witũ arenda. Atumia aitũ nĩ tũmwendete mũno. Hena mũthũngũ mũru mũno ũracera, tũkũmũria amwĩta mũtigetĩkĩre gũthiĩ. He mũthũngũ mũracia ũracera handũ ena ndiũĩ nĩkĩ aragucĩrĩria mũndũ, gũtirĩ mũndũ mũhiku rauga no, othe marauga yes. Inyuĩ mwacario mũrege Ngai witũ amarathime na mũgĩe na wiki njega. Iyũrĩtwo nĩ irathimo cia Mwathani. Wega wa Mwathani ũmũigane. Asanteni. Thank you muno chairman, nĩgũtũtwara wega ũguo. Macio mothe amrenda gũthiĩ Singapore. Russia. Ngai wa moya mũrathime. Nĩ ngũria aciari othe tũgĩũka launching tũke na ciana nĩguo patron witũ wa church school aroria. Kindly nĩ wega tũcoke na ciana. Studio. Kidogo kwaya. Nĩ mwatũmĩte patron wanyu na nĩ aginyĩirie ihoya rĩanyu, koguo mũtigo kĩrathi kĩmwe harĩa ũguo. You enjoy yourself. Si mnajua? So you enjoy yourself, mubaki pale mpaka wakati wa theme na mtapata wimbo na Mungu ambariki. Studio. Of February 2026 at PCEA Sosiani Church, hosted by the parish minister Reverend Albert Wikonyo, LCC Chair Elder Patrick Karaja, and the PCEA Sosiani Church fraternity. We praise. The day, Reverend Peter Mugai. PCEA Sosiani Church, Oasis of Love. Tũrũgame tuge wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo, na wendani waku Ngai na yo gwatanĩra Roho Mũtheru ndĩrogĩrithio na hingo ciothe. Amen.